Okay, kũringana na ũrĩa ta rĩu office twakoraga andũ mahana rĩ, kwĩ hĩndĩ wakoraga mũndũ nĩ agũrũkire, ũkaiguaga na story akamahe rũgano ũrĩa ekire atanagũrũka biũ. So nĩ wetigagĩra onawe kĩ, ndũga rĩngĩ ndagakorwo no maũndũ mao, ũngĩhutia nyũmba ĩyo, rĩngĩ nawe ũgũrũkĩre kũu. Rĩngĩ mũndũ nĩ wakoraga nĩ akuire, akuĩrĩire obici ũguo. Na tusitishwe sisi, tusitishwe. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Castro Media, ngũnyite ũgeni gũkũ gwa Castro Media na ngũhoya angĩkorwo ũrerorera video ĩno na ndũrĩ ũra subscribe, ũsubscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ upload video ũkorwo wĩ wa mbere na kuona. Niĩ njĩtagwo Timo Castro na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũgeni wa mwanya mũno, mũgeni umĩte kũrĩa kana mũgeni wanathiĩ kũrĩa Gulf. Nĩ tũiguaga stories cia Gulf mũno na tũkaigua ũrĩa andũ manekwo, arĩa angĩ makauga nĩ kwega, angĩ makauga ũrĩa manahĩtũkĩra mathĩna. Na tũrĩ na mũirĩtu ũmwe mũthenya wa ũmũthĩ, aumĩte kũrĩa Gulf kana athiĩte gwetha wĩra kũu Gulf. No nyende atũhe karũgano gake, no nyende ũthikĩrĩrie rũgano rũrũ nginya mũico nĩgetha ũkorwo wĩ mũndũ wa kũlearn na gũtuĩka motivated. Reke tũmũnyite ũgeni gũkũ gwa Castro Media. Karibu sana gũkũ gwa Castro Media. No nyende were mwĩroreri wĩtagwo atĩa, na umĩte kũ? Mwĩroreri wa Castro Media, ha marĩtwa njĩtagwo Joyce Mĩcire kana ũngĩenda ũkanjĩta Mommy's Girl. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũkire gwĩkwo interview nĩ Castro Media. Na nyumĩte mwena wa Mũrang'a no currently njikaraga Gĩthũrai. Ikaraga Gĩthũrai. Mommy's Girl rĩ, kaĩ wĩ mũini? Nĩ ũramenya andũ makoragwo na rĩtwa rĩa usanii. Mommy's Girl rĩaumire kũ? Mommy's Girl rĩaumire my dad rĩrĩa pasire rĩ, ndarerirwo nĩ single mother. So niĩ wendo ũrĩa anyonirie naguo ĩ, so nĩho ndarutire rĩtwa Mommy's Girl. Nĩ kuonania anyonia wendo mũnene ũrĩa andũ arĩa rĩngĩ matiaciarire matawonaga. Nĩ wagweta ũhoro wa baba wanyu gũkua, and may he rest in peace. No nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ, kũu Mũrang'a waciarwo atĩa, waciaranĩirwo nũ, wakũrire atĩa, wathomeire kũ, arabu nĩgetha mwĩroreri akũmenye wega. Okay, njiarĩirwo mwena wa Mũrang'a kũndũ gwĩtagwo Maragwa. Ngĩthomera thukuru ĩtagwo Koigo Primary na ngĩthiĩ Maragwa Secondary na hau nĩho ndakinyirie gĩthomo gĩakwa. Ngĩcoka gwitũ tũciaranĩirwo tũrĩ airĩtu ana, na hatirĩ boy ona ũmwe. Mwĩ tũ girls. Yeah. Okay, haya, nĩ warĩkia cukuru, nĩ wathoma warĩkia cukuru. Warĩkia cukuru rĩ, nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũikara mũciĩ kana ũgũthiĩ atĩa? Okay, niĩ ndarĩkia form 4 o ta ũrĩa mũĩ, tondũ niĩ mamu witũ atũtigire tũrĩ anini agĩthiĩ gũtwethera. So niĩ nderetwo nĩ sister yakwa ũrĩa mũnene, nake agĩkinya handũ akiumagara. Niĩ nani rĩ, ngĩtigwo na ũmwe ũrĩa ũbuatĩte, so tũkĩreranĩrio nake, ithuĩ tũikaraga twĩ ika. So hau nĩho nda rĩu ndarĩkia form 4 rĩ, ngĩtua itua rĩa gũthiĩ wĩra na ngĩthiĩ wĩra wa nyũmba. Ngĩthiĩ na gũkũ Machakos na kũu ikamba-inĩ ũguo, ngĩruta thikũ cigana ũna tũkĩhĩngĩcana na ũrĩa wanyandĩkĩte. So ngiuma, tondũ ndiarĩ na experience nowe ndanielewaga, so niĩ nĩndaimire nĩ ũndũ wa ũrĩa anyonagia. O ndwarutaga tu mawĩra wega yani tondũ ndũmenyerete. Na hau nĩho rĩu ndaimire, ngĩcoka ngĩthiĩ ũngĩ Kikuyu, ngĩikara Kikuyu ngĩruta kuo, nginya harĩa rĩu twakinyire rĩu nĩndarĩkia wĩra wa Kikuyu, mũnyandĩki akĩnjĩra no nyume, rĩu tondũ nĩ akĩonete mũndũ ũngĩ ũngĩmũikarĩra nake wao, angĩikarĩra nake mwana wake rĩu. O, ũcio mũtiahĩtanirie. Arĩhire relative. Ndoka nĩndonirio ũngĩ Kasarani, rĩu ngĩũka Gĩthũrai ngĩanjia gũikaraga kuo, tondũ nĩkuo mamu witũ aikaraga, ngĩona wĩra Kasarani, ngĩthiĩ wĩra wa nyũmba, so ndathiaga kĩroko ngaima hwainĩ, ngathiĩ kĩroko hĩndĩ ya Covid, so Covid yaingĩra rĩ, he hĩndĩ ndakorirwo nĩ ndarwara, ngĩmũhũrĩra kĩroko ngĩmwĩra ndigũthiĩ wĩra, akĩnjĩra nĩ sawa, we no wambe kĩ, wĩthikĩrĩrie ũrĩa ũgũikara, nĩngakwĩra rĩrĩa ũgacoka. No rĩu mũnyandĩki we eciragia nĩ Covid ndĩnayo, so hau nĩho ndaruzire wĩra wakwa wa nyũmba. After rĩu harĩa ndahoneire rĩ, ngĩthiĩ wĩteithie, ngĩtũrwo nĩ cousin yakwa wĩra, so ngĩthiĩ ngĩona wĩra wa thukuru handũ ndathomithagia, rĩu hau nĩho ndatuire itua rĩa gũthiĩ Saudi, ngĩetha mũndũ ũngĩ connect na agent. Agent aya ũra wagweta rĩ, kana agent ũyũ wagweta rĩ, nĩ agent wa gũkũ Kenya? Nda connectirwo nĩ aunty yakwa, agent wa Kenya. So rĩrĩa ndahũrire thimũ rĩu ngĩrwo tũcemanie ta kwĩ Monday nĩgetha nyanjie process ya gũthiĩ, na ngĩthiĩ ngĩkwo kĩrĩa ya mbere, medical ya mbere, na ngĩrĩkia. So ngĩinũka njetereire process ĩno ĩngĩ, like njeterere passport yume na njeterere mũthenya wa gũthiĩ kĩrĩa medical ĩrĩa nene rĩu ya gũcikana mwĩrĩ nĩgetha oneke kana ĩna thĩna. So rĩu ngĩinũka gwitũ, ngĩthiĩ gĩcagi, ngĩanjia gũikara kuo tondũ mami witũ 2020 nĩ acokire na gĩcagi na gũkũ Kandara kũrĩa rĩu agĩikaraga thaa ici, kũrĩa agũrire mũgũnda, rĩu aikaraga na kũu. Kũu nĩkuo ndathire. Okay, haya, checks ici mũreka rĩ, nĩ checks mekaga, checks cia nĩkĩ makoragwo makĩrora mwĩrĩ-inĩ? Okay, ithuĩ tũgĩkwo check up twendirwo nĩ kũrora kana wĩna thĩna o wothe wa mwĩrĩ. So rĩu twathiaga tũgacikanwo ta kuma haha kwambata ũguo. Oh. Haya, nĩ mwascanwo, checks nĩ cia complete. Nĩkĩ kĩngĩ ũkũ require gĩa gũthiĩ nĩgetha ũkorwo wĩ rĩu nĩ mahĩtũkia we nĩ ũgũthiĩ? Niĩ kĩrĩa ndetirio no ID yakwa na mũciari, icio nocio tu ndetirio, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ ndetirio. Haya, nĩ mwarĩkia checks, ũgũcoka gũthiĩ atĩa? So niĩ ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo mũthenya wa kana nĩ mũgathiĩ, koguo nĩ ũbatarainie gũkorwo kuo thaa 3 cia kĩroko. Batiĩ gũkorwo taũni obici-inĩ yenyewe. Haya, ũgĩthiĩ wabici, mauma wabici? So twaima obici ithuĩ twathire direct nginya rĩu tũgĩciria twathiaga airport rĩ, twakuirwo tũgĩthiĩ tũgĩtwarwo hostel ya Kenya, tũgĩikara ta thikũ 3. Aya. Oh, nĩ marĩ hostel rĩu ciao? Ĩĩ. Hostel ici marehaga andũ arĩa marenda kũmatwara wĩra kana? For example. Okay, ndĩrenda ni understand rĩrĩ, agency ĩno rĩ, nĩ wathiĩ nĩ waigwo hau Kenya handũ we nĩ ũrona rĩu waikaraga kwanyu kana harĩa waikaraga, makũruta makũrehe hostel magĩka atĩa? Kana nĩ wĩra maragwethera ihinda rĩu mũraikara hostel, kana nĩ atĩa kũrathiĩ? Okay, niĩ rĩrĩa ndarĩ gwitũ rĩ, makĩhũrĩra thimũ nĩ tũrathiĩ rĩ, manjĩrire tũgathiĩ rũciũ. So rĩu we ũrathiĩ wĩna hamu wĩharĩirie rũciũ nĩguo ũgathiĩ wĩra, no rĩu twathiĩ rĩ, twakuirwo tũgĩtwarwo hostel, no ithuĩ tweciragia tũthiĩte airport. So twathire tũgĩkora tũigwo kũndũ hostel na gũkũ Ruiru, tũgĩikara kuo thikũ 3. Rĩu nona tũtiramenya nĩ atĩa, tũkamahũrĩra thimũ matiroya. Rĩu rĩa mũico nĩguo twerirwo tweterere nĩ tũkũhũrĩrwo thimũ kwĩ mũthenya ta wa ta thikũ ya kana ya gatano, nĩguo twerirwo nĩ tũrathiĩ, na tũgĩũka tũkĩgĩrwo kĩroko kĩu tũgĩtwarwo airport. Haya, ndĩrenda rĩu ũtũhe karũgano nĩ mwauma airport, ũrĩa mũgũthiĩ na harĩa mũgũthiĩ na ũrĩa gũgũthiĩ baadaye. Ndĩrenda rĩu ũtũhe karũgano kega mwĩroreri e hau nĩgetha aigue ũrĩa gwagĩthire. So rĩu rĩrĩa twathire airport nĩ twagĩkinyire, rĩu nĩ kuonio procedure iria ũgĩbuataga nĩgetha ũkinyĩre rĩu biũ biũ nĩ wakinya nĩ gũthiĩ. Agent ĩrĩa nĩ twatigana tondũ nĩ twaingĩra kũu thĩiniĩ, agent ĩyo agĩcoka tũkĩmũtiga na tũgĩkinya nĩ gũgĩthiĩ mathaa maitũ magĩkinya, tũgĩthiĩ mweri wa kanana 2021. Harĩa rĩu twathiĩ rĩ, twakinya airport ya kũrĩa nĩ twarigwo tũgũthiĩ kũ, no rĩu tondũ tũrĩ aingĩ rĩ, tũrabuata andũ kũrĩa marathiĩ tondũ tũtirĩ na mũndũ ũratũ direct na tũtierĩtwo twakinya kũrĩa rĩ tũgwĩka atĩa. So ithuĩ twathire. Koguo reke gũcokia thutha hanini, agent ũyũ amũhaimbia ndege na acoka? Ĩĩ, we ona natigĩra nĩ twahamba, no nĩ atigĩra nĩ twaingĩra kũu thĩiniĩ, nĩ twarorerwo kĩrĩa maratathi maitũ haha mũrango-inĩ. So ithuĩ twaingĩra we agĩcoka. Ehe. Na mũtirĩ na mũndũ arathiĩ kũmũ receive kũrĩa? Mũtierĩtwo hena mũndũ ũkũmũ receive mwena ũrĩa ũngĩ? Tũtierĩtwo ona atĩa. Wow. Okay, haya, nĩ mwagĩkinya, nĩ mwathiĩ rĩu nĩ mwakinya kũu. Aha, arabu gũgũthiĩ atĩa? So rĩrĩa twakinyire airport ya kũu rĩ, ithuĩ twerĩtwo tũkiuma haha contract ĩrĩa twacainire nĩ ma nĩ tũrona nĩ cleaner. So ithuĩ twerirwo tũrathiĩ gũthambia rĩngĩ ta makĩrĩa maobici fulani, gũthambia ma malls ũguo. So ithuĩ twakinya kũrĩa rĩ, twagĩrirwo nĩ mbathi twĩ airport, he harĩa twerirwo tũrũgame ithuĩ to he T-shirt iria twahetwo airport ciandĩkĩtwo rĩtwa rĩa kambuni itũ. Tũkĩoywo tũgĩtwarwo, kwarĩ hĩndĩ ya COVID bado, COVID nĩ yekĩrĩirwo mũno kũu 2021. Tũkĩoywo na tũgĩtwarwo quarantine mũkawa. So ithuĩ twathiĩ twaingĩrio tũtiũĩ nĩ atĩa, no twaheo mũndũ rumu yake, na to ithuĩ twoĩ tũrathiĩ wĩra wake wa gũthambia maobici rĩ, so tweciragia ĩyo nĩyo nyũmba ĩrĩa waheo we ũrĩikaraga we no. gũkĩra ũrĩa ũkĩraga kĩroko. No hatirĩ mũndũ ũratwĩrire no kwĩrwo twaheagwo kĩrĩa namba ya nyũmba ũguo. Reke nyambe gũcokie thutha. Hau mwathi kũheo rĩ, after gũikara mũikarire airport ihinda rĩigana atĩa nĩgetha mũke muone mũndũ ũkũmũhe direction? Twakinya ũguo rĩ, Eh. he maratathi rĩu marĩa wagĩkuĩte ma kuonania wĩna cindano ya Covid kĩ ũguo. Ah, So maratathi macio nĩmo maroraga. ehe. Rĩu wona marora rĩ, he harĩa mweragwo mũkagĩra ũguo. So ũyũ ũrathiĩ ũbuatĩte andũ no ndũramenya nĩkũ ũrathiĩ. Koguo twakinya kũu rĩ, maratathi mau ma directire arĩa makĩmenya nĩ ao mabatiĩ gũtuoya. Eh. No ithuĩ tũtiaragĩrio ũguo. Ah. Haya rĩu haha nĩ mwaigwo rumu-inĩ cianyu, aha, gũgũthiĩ atĩa? Tũkĩigwo wiki ĩmwe. No nĩ twarĩhagĩrwo kĩroko ũkareherwo breakfast yaku ĩ packed, lunch yakinya na supper. So tũgĩikara wiki ĩmwe. Wiki ĩyo ĩmwe hatirĩ wĩra mũraruta, no Hatirĩ wĩra no tũraruta gũikara. na tũtirerwo atĩa. Ehe. No nĩ twaheirwo password ya wifi, Eh. ũndũ twa communicataga na agent cia Kenya, no wamoria ũndũ gũtikĩrĩ maragũcokeria. Ma no kũ blue tick yani. No Nĩ mwarĩ nĩ mwarĩ restricted kuonana na ũcio ũngĩ kana muonanaga mwĩ sawa inyuothe kana mũndũ arĩ kivyake? Mũndũ arĩ kivyake, no rĩmwe nĩ twacinikaga, rĩngĩ ũkahũrĩra best yaku ĩrĩa mwathiĩte nake ũkamũria wĩ rumu ĩrĩkũ, rĩu akaima hau nja agagũcũthĩrĩria ũgathiĩ mũkaranĩria ũguo, no bado no twaragia nĩ ũndũ wa kuonana tondũ nĩ tũrerwo kwĩna Covid. Oh, aha. Tũgĩthiĩ after Koguo one mwahanaga tarĩ kajera mũrĩ Ĩĩ. no harĩa mũtarĩ mũtara kĩrĩa mũtara mistreatwo. So rĩu harĩa twaninĩire wiki rĩ, bathi iria ciatũrehete rĩ ciandĩkĩtwo rĩtwa rĩa kambuni ĩrĩa yabatiĩ gũtuoya kũu rĩ, nocio ciatũgĩrire. Rĩu tũgĩtwarwo kũndũ kũngĩ hostel, tũkĩigwo kũu thikũ 3. Thikũ icio 3 twathire check up rĩngĩ ya corona. Tũgĩtuĩka kwĩna amwe mena corona, mara kwĩna amwe mena mahu ũguo, of which nĩ macini ciahenanagia nĩgetha nga I think nĩgetha mũikarange kũu. Yeah. So ithuĩ tũgĩikara thikũ 3. After thikũ icio cia 3 twarĩkia check up cia corona rĩ, tũkĩoywo ningĩ ngari iria cigĩũka o rĩngĩ, tũgĩtwarwo kambuni ĩngĩ rĩu. Twatwarwo hostel ĩngĩ. Hostel ĩyo nayo tũgĩikara mweri mũgima. Tũtirerwo ona atĩa, tũtiratwarwo wĩra, no tũrio tũrerwo tũikare o ũguo tweterere nĩ tũkũreherwo riboti. So twaikarire hostel mweri mũgima wothe wa kanana wathirire twĩ kũu. Of which nĩ ũramenya twĩrirwo kĩrĩa contract yaku ũrĩa wathiĩ nĩguo ĩranjia gwĩtara. So nĩ tuonaga contract no ĩretara na mweri nĩ wathira. Mweri wa 9 ũkĩanjia nĩguo twagĩrirwo rĩu ningĩ. Tũgĩtwarwo office main rĩu ĩrĩa yetagwo ya yani Riyadh ya kũu ta ũrĩa capital city ya gũkũ nĩ Nairobi, rĩu twatwarirwo Riyadh. Tũgĩikara ta thikũ 3. Rĩu ithuĩ twetagĩrĩra o kĩroko tũkerwo tume igũrũ tũgoka thĩ, rĩu tũkaima hostel cia igũrũ tũgoka obici thĩ, tũikare kũu tweterere boss moke matuoye. Rĩu nona ithuĩ tũĩ tũrathiĩ wĩra wa obici, no nĩ twarigagwo atĩ wĩra ũyũ rĩ karĩ ũrĩkũ. Koguo arĩa twakorire kũu arĩa mena experience arĩa maikarangĩte nĩ matwĩra gũtirĩ wĩra ta ũcio mũrathiĩ, nĩ wĩra wa nyũmba mũrathiĩ. Ithuĩ tũgĩikara. So ndaikarire niĩ ta ndaikarire wiki ĩmwe itarĩ ndĩrona boss, tondũ rĩngĩ nĩ aroka akori mĩaka yaku, aigua wĩ mũnini akaiga aca ndegũkuoya. Rĩngĩ agoka akaiga arenda mũtumia wĩna mĩaka ĩigana ũna, so ũgakorwo we rĩ mĩaka yaku nĩ ĩrarega. Rĩu rĩ, nĩgetha mũke mũndũ oyo atwarwo wĩra rĩ, nĩ gũbangwo mwabangagwo mũndũ mũkarorwo ta parade kana gwathiaga atĩa? Twakorwo rĩu twĩna gũkũ thĩiniĩ, nĩ ta na gũkũ thĩiniĩ ũguo, ũkaigwo rĩu mũrĩ aingĩ o ũrĩa mwathire. So ũyũ oka rĩ, boss oka rĩ, akaiga arenda mũndũ hana ũũ na ũũ, ũgetwo ũkorio kana nĩ ũkũhota wĩra, ũkaiga ĩĩ. So rĩu oka ũgetwo na rĩtwa rĩaku ũgakuo ũgathiĩ. Haya, ũgĩikara wanjĩra waikarire wiki ũtakuona wĩra. Haya, haya wĩra ũrĩa wonire wa mbere rĩ, gwathire atĩa nĩguo ũthiĩ rĩu wĩra? Niĩ rĩu nĩ ndakuirwo na boss ũrĩa wanguire wa mbere rĩ, tũgĩthiĩ nake to acainire contract ndĩraikara gwake mĩeri 3. Niĩ tũgĩthiĩ nake hau mweri wa 9, ngĩthiĩ ngĩikara gwake na ngĩruta wĩra. We nĩ arĩ mwega biũ tondũ okorwo nĩ ta kĩarabu rĩu aheaga thimũ yake nga type na gĩthũngũ ĩgamũ translate ra tondũ we ndahotaga kwaria gĩthũngũ, so agatype thimũ-inĩ yake ĩga translate. So twaikarire nake wega na kwarĩ na twana tũtatũ, no we nĩ erĩtwo atĩrĩrĩ, wĩra wakwa rĩ nĩ wa gũtheria tu. So niĩ aheagwo wĩra wa gũtheria nyũmba, kũhũra nguo bathi ũguo. Tũgĩikara nake o wega mĩeri 3 ĩgĩthira. Mĩeri 3 yathira akĩnjĩra rĩu nĩ thaa cia gũcoka obici, ndangĩhota kũ renew tondũ obici itũ nĩ yongerera mbia. So mbeca iria ĩretia rĩ, ndangĩhota kuongerera mĩeri ĩngĩ. Aha, reke rĩu njũke hau nĩgetha ni understand rĩrĩ agent ici andũ moyaga rĩ gũthiaga atĩa. Njũrie atĩrĩrĩ, nĩ wauga wabici nĩ yongerera mbia, kaĩ marĩhanagia kando na ũrĩa we ũrarĩhwo, acio angĩ makarĩa imwe nawe ũkarĩa imwe, kana gũthiaga atĩa? We ũkĩoywo rĩ, o mokaga tarĩ gũkũgũra, nĩ gũkombora ũrakomborwo. Ũthiĩ ũkarute, ta ũrĩa ũngĩ rent nyũmba, he mĩeri ĩrĩa ũkũ rent rĩngĩ wenda kuma ũkauma. So rĩu hena mĩeri ĩrĩa maragũkombora ũthiĩ ũrute wĩra gwake. Koguo makĩongerera mbia kũringana na ũrĩa wagĩikarĩte kuo. Ĩĩ, rĩu makĩongerera, the more ũraikara kwĩ mũndũ, the more mongagĩrĩra mbia. So maigire o nĩ mongererwo mbia nyingĩ, matingĩhota gũikara nani rĩngĩ, no nĩ maigaga o no mende gũthiĩ nani na mbere, no mbia citiretĩkĩra cia kambuni iria maretia. Na we ndũrĩ na control ya kuga atĩrĩ, aca niĩ ndĩrenda kũruta gũkũ. Ndũngiuga, tondũ mbia nĩ ciao na obici nĩyo ĩraiga kiugo kĩa mũico. Gwakinya nĩ kũrĩhwo rĩ, nĩ mwandĩkani ũyũ arakũrĩha kana nĩ acio makũrĩhaga? Okay, twakinya hena kĩrĩa ID ĩrĩa twaheirwo ya kũu na ATM. So ATM ĩyo rĩ, mũico wa mweri wakinya ũrekĩrwo mbia ciaku ATM-inĩ. He kuma hau mweri 5 ĩ nĩho wathiaga kũrora mbia ciaku kana cingĩrĩte bengi. Koguo ndwamenyaga no wa deposit mbia akaunti-inĩ? Ithuĩ twakorwo mbia no cikirio ũguo. Haya, contract nĩ yathira, ũgũcoka gũthiĩ atĩa? Rĩu ndacoka rĩ, ngĩikara ngĩthiĩ ngĩikara wiki 2 obici rĩngĩ, njetereire kuona boss ũngĩ oke angĩre. So ndaikarire wiki 2, ngĩgĩrwo nĩ boss ũmwe gĩthaa gĩa thaa 5 ũguo mũthenya, no akoretwo acokia mũirĩtu ũngĩ. So niĩ ndathiĩ kũu rĩ, wĩra wa mbere ona ndionire harĩa rĩu ndĩrakoma, no harĩa ndonirio ndĩraiga nguo ciakwa rĩ, harĩ nja wa nyũmba, handũ hahana tarĩ store. Yani harĩa ũronio ũkarigwo atĩ haha noho ndĩrĩũka gũkoma ĩ kana nĩkũ. So hwaĩ-inĩ wakinya rĩ, after rĩu kũruta wĩra mũthenya ũcio no ndũrĩ ũramenya kũrĩa ũrĩkoma rĩ, hwaĩ-inĩ ngĩonio rumu yarĩ hau nja, ngĩrwo nĩyo ndĩrĩkomaga. Rumu yarĩ ta haha, hatirĩ mattress, hatirĩ kĩ. So hau nĩho nderirwo hau nĩho ndĩrĩkomaga no mũrĩngĩti ndaheirwo. No nĩ ndeyũragia atĩrĩ, biũ biũ ngũruta wĩra mweri mũgima ngomaga haha? Then mũrango rĩ, ndwahingĩkaga, warĩ nĩ ta gũtiria yani. Nona nyũmba gũkũ kwĩna anake, koguo no maime na magũkore. According to bũrũri Saudi Arabia rĩ, kingdom yaku ndĩtĩkĩrĩtie kĩ ũkorwo na mwanake wa kũu. So no ndetigagĩra mwanake ũyũ ndakanaime rĩngĩ angore. Niĩ mũthenya ũyũ ũngĩ ngiuga niĩ ndikũruta wĩra ta ũyũ, plus ũrakoma, ndanjirie wĩra thaa 5, thaa icio ndathire, thaa 6 nĩguo ndamoragia kaĩ itarakoma, ngĩmera manyoni ha gũgĩkoma. Niĩ ngĩona niĩ biũ biũ wĩra ũyũ ndingĩhota. Nona ndĩrĩ o mũgeni kũrĩa bado, so wĩra ũyũ ndiũmenyerete biũ, niĩ na ngĩikara. Mũthenya ũngĩ gwake nĩguo ndamerire manjokie obici, niĩ ndikũruta wĩra gũkũ. Makĩnjĩra nĩkĩ, ngĩmera niĩ nginya harĩa ndĩrakoma ĩ, ti handũ hena security. Makĩthaitha ndige gũcoka, ngĩmera aca niĩ no ngũcoka, na nĩguo manjokirie. Haya, ũgĩcokio ningĩ wabici kũrĩa, wacokio wabici rĩ, nĩ gũkũhana ta watwara kambuni hathara, kana madam kana mwandĩkani ũyũ waku nĩ arĩhĩte mbia nĩgetha ũtwarwo, kana gwathiaga atĩa? Rĩu mbeca iria we arĩhĩte rĩ, angera rĩ, nona citinathira thikũ ciakwa. So athire akĩheo mũndũ ũngĩ, niĩ ngĩtigwo. Oh. Aha, haya nĩ wacokio kũu. Ngĩthiĩ ngĩikaranga obici thikũ ta 2, ngĩona mũndũ ũngĩ agĩũka akĩngĩra. Kũu ngĩthiĩ ngĩruta wĩra mĩeri 2. Ndĩ mweri wa kerĩ gatagatĩ nĩho anjĩrire naho ndangĩhota kũ renew contract ĩngĩ, yakwa yathirĩra hau, obici ĩna goro. Ona ũcio ũngĩ wa gatatũ nake? Na wa gatatũ noguo iga obici ĩna goro, koguo ndĩngĩhota kũ renew rĩngĩ. So mĩeri yakwa mweri 1.5 wathira rĩ, nĩguo ndacokirio obici. Na ndacokio nona rĩu ndaikarire njetereire kuoywo nĩ mũndũ ũngĩ. Ndacoka obici ndaikarire mĩeri 2 itarĩ ndona wĩra. Of which nĩ hathara kũrĩ we, tondũ saving ĩrĩa we wĩcĩvĩire rĩ, nĩyo ũrathiĩ shopping nayo. Irio nĩ mũrareherwo, no rĩu warora irio iria ũrareherwo rĩ, Nĩ irio citaragũteithia, arabu nĩ kĩndũ kĩmwe tondũ warehagĩrwo mũcere wa white everyday, everyday, everyday. So ũkona rĩngĩ wĩgũrĩre iria, wĩgũrĩre maguta na kĩrĩa rĩu indo iria airĩtu mabataraga. So ũkona hathara ĩ kũrĩ o na waikara obici. Ũkona rĩu na rĩu ũyũ aya agent aya rĩ, o matigũthiĩ hathara tondũ nĩ waikara mĩeri 2 na nĩ tondũ nĩ mongereire mũcara. O matirathi hathara tondũ the more wacokia obici rĩ, mbia iria watigia harĩa iria ũtarutĩire thikũ rĩ, hena mũndũ ũngĩ ũkuoyo athiaga akarutĩre thikũ ciaku iria watigaria. Ũcio arĩhwo rĩu. Ĩĩ, nawe thikũ iria waruta, onokorwo waruta thikũ 2 nĩ warĩhagwo, nĩ wakoraga mũcara waku kĩrĩa akaunti-inĩ. Haya, nĩ wagĩcoka nĩ wagĩikara mĩeri ĩyo 2, nĩ waikara ũtarĩ wĩra, ũgũcoka kuona wĩra atĩa? Ndaikara mĩeri 2 rĩ, gwokire gũgĩtuĩka nĩ tũratwarwo obici ingĩ, branch ĩngĩ. So tũgĩũka tũgĩtwo marĩtwa, tũgĩcenjio branch. Kũrĩa twatwarirwo nakuo twathire tũgĩikara mweri ũmwe tũtarĩ tũrona wĩra. Nona rĩu wĩ mweri wa gatatũ ũtarĩ ũrona wĩra, na nĩ wa waste mweri ũrĩa ũmwe ũtarĩ wona wĩra na contract no ĩretara. So after mweri ũcio ũmwe rĩ, nĩguo ndacokire ngĩwĩrwo nĩ boss ũmwe kũrĩa ndatwarirwo branch ya kerĩ. Branch kũrĩa ndatwarirwo ndaikaraga nyũmba. Yes, nyũmba yarĩ njega, andũ marĩ ega, no kĩrĩa kĩanjĩkĩrire guoya ndaingĩra nyũmba rĩ, nĩ kwĩrwo harĩa hena rumu ĩrĩa ũtakahutia na ndũkanamĩthambie. So nĩ waigua guoya nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩhingĩrĩtwo ho. Niĩ na ngĩanji kũruta wĩra o wega mĩeri 3. Akĩnjĩra hena cagara wake ũracoka Mũfilipino, koguo rĩ batiĩ gũcoka obici after mĩeri 3. Niĩ ngĩruta mĩeri yakwa 3 na ngĩrĩkia na ngĩcokia obici. Mĩeri ĩno 3 rĩ, nĩ wendire kũmenya kĩrĩa kĩ rumu ĩyo kana ndwatuĩkire tempted nginya gwĩciria nginya gũcũthĩrĩria? Okay, kũringana na ũrĩa ta rĩu obici twakoraga andũ mahana rĩ, kwĩ hĩndĩ wakoraga mũndũ nĩ agũrũkire, ũkaiguaga na story akamahe rũgano ũrĩa ekire atanagũrũka biũ. So nĩ wetigagĩra onawe kĩ ndũga rĩngĩ ndagakorwo no maũndũ mao ũngĩhutia nyũmba ĩyo rĩngĩ nawe ũgũrũkĩre kũu, rĩngĩ mũndũ nĩ wakoraga nĩ akuire, akuĩrĩire obici ũguo. Wa koguo acio magũrũkaga kana acio ma acio makuaga nĩ kũringana na ũrĩa ta rĩngĩ mendire kũmenya nĩkĩ kĩu kĩhingĩrĩtwo hau. Ngwĩciria nĩ takĩo tondũ rĩngĩ mũndũ akinya obici nĩ okaga agakwĩra ũrĩa kũrarĩ, ũrĩa erirwo ndakaneke, akiuga niĩ no nginya ndore. Rĩngĩ mũndũ ũkona arathiĩ acenjetie change yake agatuĩka ũguo mwenda wazimu ũguo. We koguo ũkĩrĩ na ũhoro. Haya, nĩ wakĩrĩkia contract ningĩ wacoka wabici o rĩngĩ? O rĩngĩ. Ngĩthiĩ ngĩikara mweri ũmwe obici. Rĩu Ramathani ĩgĩkinya. Ramathani yakinya he nyũmba ĩrĩa ndathire. Ndaingĩra nyũmba ĩyo rĩ, hĩndĩ ya Ramathani nona rĩu mũraruta wĩra ũtukũ na mũrakoma ta kĩroko gũgĩkĩa. So hwainĩ nĩguo warutaga wĩra waku, ũrathiĩ toro thaa 9, magĩthiĩ gũcari thaa 10 nĩguo nawe ũrathiĩ toro na wĩra nĩ ũrutire, rũciũ kĩroko ũkĩrĩre ũrĩa rĩngĩ rĩu ũhura nyũmba ũguo. Kũu ngĩikara mĩeri 3 nakuo, ndoirwo mĩeri 3 ngĩikara kũu na Ramathani ĩgĩthira. Ramathani yathira nĩguo manjokirie makĩnjĩra nĩ ũguo ĩ, o matirenda mũirĩtu thaa ici, gũtirĩ na mbeca. Ngĩcokia obici. Obici ngĩthiĩ ngĩikara kuma Ramathani kwĩ mweri ta kuma mweri wa kana nginya mweri wa mũgwanja itarĩ ndona wĩra. Ngĩikara obici ningĩ nĩ ndacokio mweri wa mũgwanja. Kũrĩa ndonire rĩu ndaikarire mweri ũmwe. After gũikara kuma mweri wa kana nginya mweri wa mũgwanja, ndonire kũndũ kwa mweri ũmwe, ngĩthiĩ mweri ũmwe ngĩruta wĩra. No rĩu kũu ndarutaga rĩ, twakomaga rĩngĩ ũrakora ũrakoma thaa 8, thaa 9 cia ũtukũ na ũtindire kuma kĩroko thaa 3 ũkĩruta wĩra. Yani mũtumia ũcio wa kũu rĩ, nĩ makoragwo mekĩrĩire shisha mũno arabu. So mũtumia ũcio wa kũu nĩ agucagia shisha mũno plus bamĩrĩ ciao ciothe, arata ao mokaga o kũu. So inyuĩ wĩra wanyu nĩ gũthondeka shisha, mũndũ aiga arenda keki flavour ĩhana ũũ, nĩ inyuĩ mũrĩruga. Twarĩ erĩ, twarĩ niĩ na Mũbiribino ũmwe. Tũkĩruta wĩra mweri ũmwe ũgĩthira. No nĩ ndaiguaga bado no ndĩrahinyĩrĩrĩka, no ndarikana hena mĩeri ĩrĩa ndatereire obici rĩ, ngona biũ biũ Thiĩ na mbere na kũruta wĩra. After mweri ũcio ũmwe nĩguo manjĩrire contract yakwa nĩ yathira na matingĩhota kuongerera mbia. Ngĩcokia obici. Rĩu kumania na hau ngĩthiĩ ngĩikara obici ũguo. So saving yakwa no ndĩrahũthĩra. The more ndaikara obici the more ndĩrahũthĩra saving ĩrĩa rĩngĩ mũndũ eigĩire. Ngĩikara ũguo. After mĩeri ta ĩrĩ ũguo nĩguo ndonire wĩra. Kwĩ mweri ta mweri wa kenda hau, mweri wa ikũmi nĩho ndoneire wĩra. Wĩra ũrĩa ndonire tũgĩũka tũkĩrwo atĩrĩrĩ, hena mũndũ ũrenda wĩra na mũndũ wa wĩra na arenda mũndũ ũrĩroraga ciana no ena kana kamwe. Niĩ ngiuga tondũ ndagĩũkire ndĩ cleaner rĩ, na harĩa hena kana plus ndirona wĩra rĩ, niĩ nĩ ngũthiĩ onokorwo ndokĩte ndĩ cleaner. Niĩ ngĩthiĩ ngĩanjia kũruta wĩra, ngĩthiĩ rĩrĩa ndaingĩrire nyũmba rĩ, no ndorĩtwo nĩ kana kamwe kanini, ndakorire kwĩna ciana inya. So niĩ ngĩanjia kũruta wĩra. Ngĩruta wĩra wakwa, ngĩrĩkia. Wiki ta igĩrĩ ciathira rĩ, niĩ ngĩmera manjokie obici, tondũ niĩ wĩra nĩ ũnemire biũ. Ndĩrokĩrio kĩroko tene, harĩrie ciana cithiĩ thukuru, na ngatigwo na gaka kanini. Na ciana cia arabu nĩ wona ndũngĩmũhũra ona akũhĩtĩria ona agwĩka atĩa. Rĩu kana gokaga gakoya maĩ gagagũitĩrĩria, tondũ nĩ kanini gagatheka. Ona mamu wao e hau, wamwĩra akwĩra gaka nĩ kana. Kaerewe ũguo karĩ. Niĩ ngĩruta wĩra wiki ithatũ ngĩmera aca, niĩ ona ngĩingĩra gũkũ mwanjĩrire nĩ mwana ũmwe, niĩ nĩguo manjĩrire nĩ sawa nĩ tũgũgũcokia tũtiagianire nao acio, makĩnjokia. Nyũmba ĩrĩa ndathire ya mũico ndĩ haha ndĩ hakuhĩ kũinũka rĩ, ndathire ũmũthĩ, rũciũ kwĩ Friday rĩ, kwarĩ na party. So kwarĩ gwa cũcũ kũu. So airĩtu ake na ciana ciake na rĩu ciana iria cimwĩtaga cũcũ bamĩrĩ yothe mokaga kũu. Gũgĩkĩrugwo. No hwaĩ-inĩ ũcio kwarugwo rĩ, magĩ serve irio, magĩthiĩ makĩrĩa. Niĩ manjĩtĩra indo ngĩre nĩgetha thambie rĩ, ngĩmoria irio ciakwa ciĩ ha. Nĩwona ũrĩa ũrugaga irio, thaburia ĩgacurĩrĩra, rĩu iria makĩnjĩra icio nĩcio ndĩrarĩa. Ngĩmera niĩ ndikũrĩa irio njuru, tondũ niĩ ndingĩhotana nacio ona mũndũ no arware. Makĩnjĩra aca, icio nĩcio ciaku. Makĩnjĩra basi ndũkĩoe ici. Rĩu iria nĩwona mekĩraga handũ cinia-inĩ mũkarĩanĩra ũguo, niĩ ngĩmera Kenya nĩ haram, tũtingĩrĩa irio ta icio, irio cirĩrĩirwo nĩ andũ aingĩ. Makĩnjĩra ũngĩigua ndũkũrĩa irio ici rĩ, no ume ũthiĩ, airĩtu a cũcũ ũcio. Ngĩmera nĩ sawa angĩkorwo mũrona wĩra wakwa ti mwega rĩ, niĩ nĩ ngũgĩthiĩ. Airĩtu mandwarire rumu yakwa, of which rumu ĩrĩa ndĩratwarwo rĩ, nĩ rumu store. So tondũ wathiĩ ũgakora nyanya nĩkuo cigagwo, indo ta njiki nĩkuo cigagwo, thabuni ciothe detergent nĩkuo ciraigwo. Niĩ mandwarire ngĩoya bag yakwa makĩnjĩra nyume thiĩ. Makĩnginyia ngĩti-inĩ na makĩnjĩra bye na nĩ ũtukũ wa thaa ithano na ndiũĩ kũrĩa ndĩrathiĩ. Saudi ti ta Kenya atĩ ũrĩa ũngĩthiĩ ũkore harĩa hena stage ya gũthiĩ fulani, harĩa hena stage ya gũthiĩ. Rĩu kũu no woire taxi. Rĩu rĩ, ngũrie, kĩrĩa gĩatũma makũingate rĩ, nĩ ũndũ warega kũrĩa Nĩ tondũ irio ndarega kũrĩa irio, irio iria matigĩtie. Eh, matigio. Ĩĩ. Aha. So rĩu makĩnyingata. Ĩĩ. Ndaimĩra bara harĩa ndakinyire rĩ, ngĩrigwo ngũthi nakũ, na mwena ũmwe kwĩna nduma, harĩa ndĩ rĩ, nĩ ta gĩcagi-inĩ, so gũtirĩ na kĩrĩa, indo nyingĩ, yani ta building nyingĩ. Rĩu ngĩona ka mall fulani, ngĩthiĩ ngĩikara thĩ hau, nĩ kũrigwo rĩu ngũthiĩ kũ. Njikarĩte hau nĩguo anake a kũu mabuatire, magĩũka makĩnginyĩra harĩa ndaikarĩte thĩ, makĩnjĩra njoke. No tondũ nĩ tweragwo nĩ andũ aya angĩ arĩa twakorete Saudi arĩa mena experience magĩtwĩra ũngĩkaima nyũmba mũhĩtanĩtie rĩ ndũkanacoke. So niĩ manjĩrire njoke ngĩmera niĩ ndiracoka kuo okorwo nĩ obici rĩ niĩ nĩkuo mũkũndwara na mũrandĩhĩra taxi tondũ niĩ ngari yanyu ndiraingĩra. So tũkĩgiana na hau makĩnjĩra okorwo ti ũguo mekũnjĩtĩra borithi njohwo mĩaka ĩrĩ. Okorwo ti ũguo njoke nyũmba yao. Ngĩmera aca ĩ, niĩ angĩkorwo nĩ nguohwo mĩaka ĩrĩ njĩtĩrai borithi icio, niĩ ndĩkĩohwo mĩaka ĩrĩ. Tondũ rĩu nĩ wonire biũ biũ nĩ megũgũikarĩra biũ, na nĩ wacoka rĩ, wahota gũthiĩ kũragwo rĩngĩ. So niĩ ngĩrega, makĩnjĩra nĩ sawa thigari nĩ njũku, magĩta borithi, ngĩũka ngĩnyitwo. Ndakinya kũrĩa o magĩcoka, nĩwona twathiĩ na borithi, rĩu ngĩandĩkithia statement ndakinya borithi. Ngĩrwo rĩu ngũhingĩrwo, rũciũ nĩguo ngarutwo njokio obici gwitũ. Ngĩikio njera, ngĩrara cero mũthenya ũcio wothe, ũtukũ mũgima na ngĩtinda kuo. To mũthenya ũngĩ kwarĩ Saturday obici ĩhingũragwo hwaĩ-inĩ rĩ, nĩguo ndagĩrirwo nĩ mũborithi akĩnjĩra nyume njoke obici. Rĩu andũ arĩa nĩo mangĩrire kũrĩa ndarĩ, mangĩra nĩguo rĩu manjokirie obici hwaĩ-inĩ. Ngĩcokia obici na obici ngĩmera ũrĩa gwathire, no matiatindanĩire. Plus ndĩ kũrĩa cero rĩ, nĩ ndahũragĩra supervisor cia kĩrĩa cia hostel mandeithie, no matia reply ona hanini. Niĩ ngĩcokia obici. Noguo nĩguo rĩu ndathire wĩra ũkĩaga na ũkĩaga ndacoka obici. Rĩu after hau twaikara rĩ, nĩguo twanjirie kũhana rĩu nĩ tũraruta bunjo tondũ tũrĩ aingĩ obici, nĩ maregire gũtũhe wĩra marauga atĩ gũtirĩ wĩra, ngĩoywo. Tũgĩũka tũkĩrwo nĩ tũrathiĩ branch ĩngĩ, tũracokio branch ĩrĩa twarĩ ya Riyadh. Tũgĩũka tũkĩoywo tũrĩ airĩtu ta kanicani kagima ũguo, tũgĩtwarwo. Rĩu ithuĩ tũgĩciria twathiĩ branch ĩngĩ rĩ, twekorire njera. Twatwarirwo njera ya kambuni yetagwo Swedi. Tũgĩthiĩ tũgĩikara kuo. Rĩu twakorire kwĩna angĩ maikarire mĩaka kĩrĩa mĩeri 6 na matiemona kĩrĩa ũteithio na ũmwe. Haya, kĩrĩa kĩratũma mũtwarwo njera na inyuĩ mwarutĩtwo Kenya mũgĩthiĩ kũheo wĩra rĩ, nĩkĩ kĩratũma mũtwarwo njera? Ithuĩ tũgĩtwarwo rĩ, twatwaragwo tũrathiĩ branch ĩngĩ. No twakinya kũu madam ũrĩa twakorire kũu rĩ, arĩ Mũganda. Tũkĩmũria gũkũ twarehwo nĩkĩ? Akiuga email ĩtũmirwo nĩ twaregire wĩra. Nĩ wĩra tũregire. So ithuĩ twatwarirwo tarĩ kũherithio tũikarage kũu. Atĩ nĩ mwarega wĩra na nĩ wĩra mataramũhe. Na nĩ wĩra tũtaraheo. Arabu nona ũrĩa ũracoka ta rĩu wathiĩ ũgaikara wiki igĩrĩ boss yaku contract yaku nĩ yathira, mweri ũmwe boss yaku ya contract nĩ yathira, rĩu arĩa meciragia nĩ wĩra warega obici maigaga nĩ wĩra ũrarega, na boss we nĩ oka amera atĩrĩrĩ niĩ ndingĩhota kuongerera tondũ ona acoka ate mũirĩtu ndanaheo ũngĩ. Rĩu ithuĩ tũgĩgĩikara kũu. Rĩu saving ĩrĩa wecĩvĩire tũmĩeri tũrĩa warutire rĩ, nĩyo ũrahũthĩra kũrĩa njera. Tondũ rĩngĩ irio iria ũrareherwo ũrareherwo kubus na tũboco tũthĩe. Kubus nĩ ndũĩ? Kubus nĩ nona chapo, nona tarĩ kũrigarigwo, citina maguta yani ũrĩa mũndũ ambaga kũrigariga, ta icio cigakorwo nĩ nyũmithie kaũndũ ũguo. Icio nĩcio twarehagĩrwo. So ũkona nyamũ ici rĩ citiragũteithia tondũ ndũrĩ nginya cai ndũrĩ kĩ, so ũrarĩa kabu. No tũtanareherwo contract rĩ, nĩ ndahũragĩra mami witũ thimũ ngamwĩra marĩa tũragerera, rĩu ndĩrenda kũinũka. No ndĩ kũrĩa ndiamwĩraga nĩ nyitirwo kĩ, no nĩ ndamwĩraga he kũndũ tũigĩtwo, twerirwo tweterere wĩra tondũ ndũrĩmũhe ũhoro wa biũ. Tondũ wamũhe ũma rĩ, nĩwona rĩu ningĩ nĩ wamũrehera thĩna. Niĩ ngĩikara o ũguo tũgĩeterera o ũguo, rĩu ngĩhũrĩra agent. Agent ndanjoeire thimũ, ngĩmũtũmĩra message ndanjokeirie. Agent wa gũkũ Kenya rĩu? Ĩĩ. Ngĩtũmĩra mami witũ namba ya agent, amwĩrire nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩka. Agent hau nĩho andũmĩire message ngĩmũheni nĩ kũrwara ndwarĩte na nĩ maregire kũnyinũkia tondũ rĩu nĩ nyonire gũtirĩ wĩra na gũtirĩ otherwise. Akĩnjĩra rĩu tondũ nĩwe wendire gũthiĩ kũu rĩ, eterera o rĩrĩa ũkainũka. Ũguo nĩguo anjokeirie. Niĩ ngĩkĩmwĩra nĩ sawa angĩkorwo ũguo nĩguo woni waku rĩ, hatirĩ thĩna. Rĩu nĩguo twarehirwo kĩrĩa contract tũcaine. Ũtana sign contract ngũrie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũrathiĩ mũgacokio hostel na ũgathiĩ ũguo mũgathiĩ ũgacoka rĩ, hena andũ angĩ mokaga wacemanagia nao arĩa marauma Kenya kana no inyuĩ mwathiĩte ta as a group? Ĩĩ, twakinya kũrĩa nĩ twagayanirio, kwĩ ngurubu ĩrĩa yathire gũkũ, kaũntĩ ĩno ĩyo ĩngĩ ĩgathiĩ gũkũ ũguo. So ithuĩ twatigirwo na ngurubu nini, tũgĩcoka tũgĩkora arĩa angĩ mathiĩte tene. No tũrĩ obici rĩ, kũrĩ ona angĩ maroka. Maumĩte Kenya? Ĩĩ, rĩu nĩ ageni maroka, tũgaikara nao, tũkamera ũrĩa kũhana na ũrĩa gũtariĩ. So kwĩna amwe maiguaga guoya makauga niĩ no njage gũthiĩ njuge nyinũkio. No kwĩna amwe meyũmagia makauga ciana ithuĩ tũthiĩ twĩyonere ũguo. Gwakinya nĩ tũkaremwo nĩ wĩra nĩ tũkaiga tũinũkio. So ũguo nĩguo kwahanaga. Contract nĩ yoka? Nĩ twacaina rĩu. Tũgĩikara ta ũmũthĩ, kwĩ rũciũ tũkĩrwo nĩ tũrathiĩ kĩrĩa test ya corona, tũgĩthiĩ. Rĩu anga nĩ ũndũ wa gũikara mũrĩ aingĩ rĩ, nĩ ta kila mũndũ warĩ na homa. Tũkĩrwo rĩu tũgĩthiĩ kĩrĩa, tũgĩthiĩ test. Twathiĩ test rĩ, tũkĩoneka airĩtu ta atano a Kenya mena corona, ndĩ ũmwe wao. Tũkĩoneka twĩna corona na aganda ana. Tũgĩcokio tũkĩrwo okorwo ti mũrenda kũinũka rĩ, mũheane 100 rĩa kũu, mũbĩkĩrwo kĩrĩa cianyu, maratathi manyu. Rĩu ũrarigwo 100 rĩrĩ ũkũruta kũ na ndũrĩ ona ciringi na nĩ wacihũthĩrire. So niĩ ndahũrĩire supervisor twarĩ nake Mũkenya kũu, ngĩmwĩra ndũmĩre, ndĩmũtũmĩre mbia cia gũkũ arehe 100 obici ĩno. So nĩguo ndahũrĩire mami witũ thimũ ngĩmwĩra ndũmĩre 6,000 cia kũu, 6,000 cia Kenya, ndũmĩre kĩrĩa supervisor ũrĩa, nake ahengere 100 rĩa gũkũ nĩgetha ahote gũ fake. Ngĩmũhe, ngĩheana 100. So rĩu arĩa othe twarĩ nao rĩ, twacaria means cia ũrĩa tũngĩona 100 rĩu nĩgetha ndũgaikare, tondũ tweragwo wona watigwo gũkũ, rĩu ũmenye ndũkũhota kũinũka na ihenya nginya mwaka ũyũ ũngĩ. Rĩu nĩ last year nĩguo tũrerwo mweri wa 11 hau ũguo, nĩguo twerwo nĩguo tũkainũka next year ya mwaka ũyũ rĩu. Tũgĩikara na tũgĩbĩkĩrwo maratathi, of which twakinya rĩu, twakinya rĩu nĩ kũinũka, mũthenya ũrĩa twakinyire nĩ kũinũka rĩ, twakinya Kenya ithuĩ twathimwo twĩ airport rĩ, tũtirĩ corona, no kũrĩa twĩrirwo twĩna corona. So tũkĩona ithuĩ no mbia mendaga gũtũrĩra. Na ũguo tũiguaga kĩrĩa Aarabu matirĩaga haram rĩ, acio mamũheaga riboti icio marĩ Aarabu bado? Ĩĩ, marĩ o Arabu tondũ nĩ thibitarĩ ciao. So ona twathire no Arabu twakoraga kũu, tondũ mamwarĩkie Arabu, rĩngĩ ũgathiĩ ũgakora nĩ Mũfilipino wĩ kũu andĩkirwo. Mamenye Mũfilipino angĩheo wĩra kũu rĩ, monaga ta ma tarĩo magũra kĩrĩa ĩyo yothe Saudi yothe. Nĩ ũkũnjĩrĩte atĩrĩrĩ, hena airĩtu mathiaga makagirio kũingĩra rumu fulani, makaingĩra ũkona mũndũ nĩ ta agũrũka. He mũndũ woĩ agũrũkire kana agĩkua ũrĩa mwarĩ nake kũu hostel icio? Okay, arĩa ndatigĩrĩire rĩngĩ mũndũ nĩ agũrũkire rĩ, ndamamenyeire kũu, no nĩ a Kenya wenzetu ũguo rĩu. Rĩngĩ mũndũ nĩ arwarire, ndarĩ wa kũmũrora, no nĩ a Kenya aitũ twakoranaga nao kũu ũguo. Mwĩ kũu Saudia rĩ, nĩ harĩ na kĩrĩa institution yamuonagia ũhoro wa rights cianyu, kana wakinya kũu we ũrĩa kũrĩthiĩ? Rĩu we wakinya kũu no ũrĩa kũrĩthiĩ, rĩu nĩwe na Ngai waku. Waingĩra nyũmba ĩrĩa ya Mwarabu nĩwe na Ngai waku, o ũrĩa kũrĩthiĩ. Wathiĩte Saudia gwetha wĩra, wĩra ũrĩa warutire tuge less than a half of the time warĩ kũu. Gũthiĩ Saudia gwagũteithirie na kĩ we? Niĩ hakwa ndingiuga nĩ kwandeithirie na kĩndũ, tondũ niĩ kĩndũ kĩrĩa kĩandeithirie nĩ kuona nĩ ndathiĩ nja wa bũrũri. Kĩrĩa ingiuga ingĩtĩĩra nakĩo, of which ihanaga tarĩ gũthiĩ ndathiĩte icera. Okay, no nyende rĩrĩ ngũrie, okay, wokire Kenya rĩ? Rĩrĩa wacokire Kenya wacokire rĩ? Last year mweri wa 11. Koguo nĩ mĩeri ĩno, mweri wa ĩnana, nĩ mĩeri ĩno 8 na mĩeri ĩngĩ 3 tuge 2. Koguo nĩ kĩndũ mĩeri 10 ũikarĩte Kenya. Thaa ici ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Thaa ici njikaraga ũguo, rĩngĩ ndona wĩra kĩbarũa handũ ngathiĩ. No wende gũcoka gũthiĩ bũrũri ũngĩ wa nja, kana experience ĩyo wonire ũkiuga haha rĩu haca? Okay, niĩ njugaga korwo nĩ gũthiĩ handũ hangĩ rĩ, thiĩ bũrũri na ti wa Arabu, na ndigathiĩ wĩra wa nyũmba. He mũndũ wathikĩrĩria rũgano rũrũ rwaku na no ende gũkũhe wĩra, tondũ ndũgĩkĩrĩ wĩra thaa ici, no nyende ũmere mangĩkũ reach out atĩa, mũndũ ũngĩkorwo wĩna wĩra. Okay, mwĩroreri wa Castro Media, o ta ũrĩa mwaigua rũgano rwakwa, nĩ mwaiguire ndathire nja wa Kenya na ngĩruta wĩra Saudi, of which thaa ici ndihana ta mũndũ wathiĩte, tondũ thaa ici njikaraga ũguo ndĩ idle, kana ndona kĩbarũa ngathiĩ. We wĩ hau ũngĩigua nĩ ũkũhe wĩra kana ũrona biũ biũ nĩ ũbataire mũndũ wa wĩra ũngĩruta, no ũhũrĩre thimũ 0769 508 997. Cokera rĩngĩ namba. 0769 508 997. Mwĩroreri, ũtaugo wakiuga tũkwamba tũcokerie Ngai ngatho atĩ nĩ wathire kũu na ũgĩikara wega na ũgĩcoka wĩna ũgima wa mwĩrĩ, na tondũ hena andũ aingĩ mũno mathiaga, hena aingĩ nginya manatwĩta andũ maracoka me ithandũkũ mekĩ, no we Ngai agĩgũcokia wĩ na ũgima wa mwĩrĩ, tũcokerie Ngai ngatho hau. Angĩkorwo wĩ hau na no ũkorwo wĩna rũgano maybe different from kairĩtu nĩ Mamis Girl, different from Mamis Girl, no ũhore, no ũtũ reach out na namba ĩyo. Twekĩra hau screen-inĩ nĩgetha tũkĩigue rũgano rwaku, tũkĩigue different experience ya kũndũ kũu. Kũndũ kũu andũ aingĩ mũno nĩ makũrumaga makauga ti kũndũ kwega, aingĩ manakuĩra kũu, aingĩ manahĩtũkĩra mathĩna maingĩ na magagĩcoka gũkũ bũrũri makĩrĩraga. Nginya he video tuonete ya mũirĩtu harĩa JKIA agĩthiĩ kuoya, agĩthiĩ kuoywo hau akĩona agent ũrĩa wamũtwarĩte kũrĩa Saudi Arabia. Akĩgĩtwara airĩtu angĩ, akĩrehe gĩcanjama mũno kũu harĩa JKIA nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio marĩa mekĩkaga na gũkũ nja wa bũrũri. No nyende ũ share story yaku kana different experience ya different from story ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Mamis Girl. Niĩ njĩtagwo Timo Castro na angĩkorwo wĩna wĩra hau na no wende kũhe kairĩtu gaka wĩra, namba nĩ yakũnengera hau, cokera namba rĩngĩ 07. Namba yakwa nĩ 0769 508 997. Yeah, ĩyo nĩyo namba yake, no ũmũhũrĩre, no wende kũmũmĩrĩria, no wende ũkorwo, no ũkorwo wĩna different experience ĩ kana ũkorwo wĩna andũ makũhete wĩra kana wĩ nja wa bũrũri ũguo ta acio makĩrĩ nja andũ ega, tondũ ti othe magĩkoragwo marĩ ũru. Hena mũndũ twana host haha Castro Media agatwĩra ũrĩa boss wake arĩ mwega na ũrĩa atreatagwo wega. Ngwĩciria tu no kamũtino kana bahati njũru ũgathiĩ ũgacemania na mũndũ kana andũ matarĩ ega. Tũkũrĩkĩrĩria hau mũthenya wa ũmũthĩ na njuge Ngai akũrathime mũno, na angĩkorwo werorera video ĩno na ndũrĩ ũra subscribe, ngakũhoya o rĩngĩ na gĩtĩo ũ subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ upload video ũkorwo wĩ wa mbere na kuona. Niĩ njĩtagwo Timo Castro, tũcemanie video-inĩ ĩyo ĩngĩ. Bye bye, tunawapenda.